Ururingi ambunge aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni matanyitwo guthima na icoka na aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ikaro-ini kia mwanya kiria gikahanika muthenya wa ruciu mbunge-ini nene ya bururi. Ikaro-ini giki ya mbunge magakorwo magithie na mbere na ndereti ya gwika mogaruruku watho-ini wa ciama cia kiuteti iria mbatiririe Urugari na njira nene kiumia kihituku muthenya wa ruciu Nditimurano makiria igitanywo kwiyumiria gatagati ka mĩahu ĩno yeri. Na riu inegene riria riku ni ria kugiria watho uyu hituke. This bill will be completed. It will be concluded. Whether it takes 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, I will not tire from calling special meetings, special sessions. If it's not completed tomorrow, I'll call for a special session. Chair. Naona mbunge matanatongana mbunge-ini umuuthi ni kumana mucemanio-ini uguthaganitio ni kamiti ya mbunge igii watho na megutanyitwo kwamukira mendekithio mothe maria mbunge mari namo megie watho uyu mihango iria yambire gutharara kwa ihinda thutha wa mbunge ya mwahu wa Tanga Tanga kumururuka. Chair. On a point of order, Chair. I want to read. Point of order, Chair. Chair. Point of order, Chair. Point of order, Chair. Chair, point of order, Chair. Let me restate this. Akiaraniria na ceceni ya Kameme TV muikaririgite wa kamiti no noria nowe mubunge wa Kangima muturikigano ni ugete meta kamiti matinamukira mendekithia ma mbunge ya Tanga Tanga na ugo matigokorwo riboti-ini iria magatemania mbunge-ini muthenya wa ruciu. Kiragwo muremi ni ndogo egwatagia njai mahiga haha ti uri uhoro umaho ni riria waga undu wa guika ugoka ndungioka na amendment irakinya 15-20 wi mundu umwe thini wa parliament kiretika mukirehetwo watho waku. Undu uyu riu ugitanywo kwambururwo Urugari muthenya wa ruciu kuria spika wa mbunge nene ya bururi Justin Muturi akarekereria itua ria kana mendekithia ma mbunge ya Tanga Tanga ni makoyo kana sha. Issues that they were to canvass before the committee today, their right was extinguished by their walking out. Yesterday there are members who came here not wanting to look at the amendments to be looked at, but they just wanted to create chaos. Mutaratara uyu wa watho urarireria ciĩgie kumbwo kwa ngwatanĩro cia kiuteti na kwendekithio ũndũ ũyũ wĩkwo mĩeri 6 mbere ya gĩthurano na oho no wendekithĩtie uthondeko kwa mũbango mũkinyaniru waria ciama cia kiuteti iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya kiuteti ibatie kũgayana kĩgĩna gatagati ka maũndũ mangĩ. It's meant to protect small political parties that go into a coalition. It's meant to protect a member of a political party. Kiumia kihituku ambunge 113 nio manyitire mbaru mutaratara uyu wa watho wa ciama cia kiuteti wĩingĩre ithomo-ini ria gatatu. Ambunge 68 na aria manyitaga mbaru munini wa president makiutungio regani muthenya wa ruciu ambunge aya magitanywo kumbũrana mberi ona makiria.